Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria kiambiriria 41 kamwari ka 55 nginya ka 57 na 42 kamwari ga 5 nginya ka 7 ga 17 nginya ka 24. Riria a Misiri mambiriirie kuhuta ni makaire muthamaki wa Misiri amaheirio, nake akimera ati mathie kwi Josefu na meke o uria ekumera. Ng'aragu igikineneha bururi wothe wa Misiri, na koguo Josefu akihingura makumbi mothe akiambiriria kwenderia andu a Misiri irio. Andu ni mokaga Misiri kuma thĩ yothe kugura irio kuma kuri Josefu, amu ng'aragu ni yanenehete kundu guothe. Koguo ariũ a Jakubu magithie kugura irio hamwe na andu aria angi, amu ona kuo Kanani ni kwari na ng'aragu. Josefu niwe wari baruthi wa bururi wothe wa Misiri, niwe wendagiria andu a kuma thĩ yothe irio. Koguo ariũ a ithe magĩũka hariwe makĩinamirĩra makĩhutithia mothiũ mao thĩ. Josefu amona ni amamenyire, no akimerigithia akimeka o ta ageni, akimoria atĩrĩ ta ekũmatetia, mumĩte kũ? Niacokire akimaikia njera mĩthenya ĩtatũ. Muthenya wa gatatu Josefu akimera atĩrĩ, tondu niĩ ndĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai, nĩngũmuohera mweka ũndũ ũyũ ũmwe. Angĩkorwo mũrĩ andũ ehokeku, ũmwe wanyu nĩegũtigwo njera kũu muma, acio angĩ matwarĩre andũ acio anyu ahũtu irio ici mũgũrĩte. Mwakinya mũcoke mũndehere mũrũ wa thoguo ũcio mũnyinyi. Ũndũ ũcio nĩ ũkonania atĩ ũhoro ũcio mwarĩtie nĩ wa ma na ndikamũragithia. Nimetĩkĩrire ũhoro ũcio na magĩkĩrana atĩrĩ, nĩma tũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa twekire mũrũ wa baba. Tuonire ena thĩna mũnene mũno rĩrĩa atũthaithaga tũmũteithie, no tũtiamũthikĩrĩirie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene ũũ. Nake Rubeni akĩmera atĩrĩ, na githĩ ndiamwĩrire mũtige gwĩka kamwana kau ũndũ mũũru mũkĩrega kũnjigua? Rĩu nĩ kũrĩha tũrarĩha gĩkuũ gĩake. Josefu nĩamenyire ũguo moigaga, no matiamenyire atĩ nĩamenya, tondũ makĩmwarĩria nĩ gũtaũrĩrwo ataũragĩrwo. Josefu akĩmatiga agĩthiĩ kũrĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 33 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani tũma ũtugi waku ũikarage na ithuĩ. Mwathani tũma ũtugi waku ũikarage na ithuĩ. Cokeriai Mwathani ngatho na inanda cia mũgeeto, mũmũinĩre na mũkĩgocaga rĩĩtwa rĩake. Ĩtĩkai kũmũinĩra rwĩmbo rwerũ, mũinĩrei inanda na ũgereki mũkenũkĩte biũ. Icokia: Mwathani tũma ũtugi waku ũikarage na ithuĩ. Mwathani nĩathatagia mataro ma ndũrĩrĩ, agatua mathugunda ma irĩndĩ ma mana. Ũndũ ũrĩa etarĩte we mwene na ngoro yake ũtũũraga wĩ mũkinyanĩru nginya tene na tene. Icokia: Mwathani tũma ũtugi waku ũikarage na ithuĩ. Mwathani aroraga arĩa amwĩtigĩri, agakĩrora arĩa merĩgagĩrĩra o ũtugi wake, nĩguo ateithũrage maroho mao gĩkuũ-inĩ, na hingo ya ng'aragu amaikaragie na muoyo. Icokia: Mwathani tũma ũtugi waku ũikarage na ithuĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro ũyũ mwega. Aleluya. Ngai arogathwo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:1 nginya 7. Yesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma na wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Marĩĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩmo maya: wa mbere nĩ Simoni ũrĩa wetagwo Petero na mũrũ wa nyina Anderea, ariũ a Zebedi nĩo Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, Filipu na Bartholomayo,
Toma na Mathayo uria wari mwetia wa mbeca cia igoti, Jakubu mũrũ wa Alufayo na Thadayo, Simoni uria Mũzerote na Judas Mũiskariota uria wakunyanĩire Yesu. Arutwo acio 12 nĩo Yesu atũmire, akimatha akimera atĩrĩ, mũtikaingĩre bũrũri wa andũ a ndũrĩrĩ, ona mũtikaingĩre itũũra ona rĩmwe rĩa Asamaria, no thiĩi kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Mwathiĩ mũmahunjĩrie mũkĩmeraga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai no ahũthĩre ũhũthũ na wonje witũ gũtwarithia na mbere ũthamaki wake. Joseph endio nĩ ariũ a nyina nĩ ũndũ wa ũiru. Ngai nĩ amũguũrĩirie ithagu na akĩmũtemera njĩra ya gũtuĩka mũnene igũrũ rĩao na mũteithia wao rĩrĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Arĩ na kamweke ga kwĩrĩhĩria no nderĩhĩirie. Mũbango wa Ngai ũgĩtuĩka wa gũkinyanĩra. Na ona rĩu mũbango wa Ngai no ũthiaga na mbere gũkinyanĩra, na ithuothe nĩtwĩtĩtwo na tũgatũmwo nĩguo tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega na ciugo na ciĩko ciitũ, na twĩ hamwe na Yesu Kristo tũcokanĩrĩrie arĩa morĩte na arĩa manyagarũkĩte, nĩguo macoke njĩra-inĩ ya ũthamaki wa Ngai. Niĩ nawe tũrĩ anyiti itemi megatũ thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũtambia Injili. Ngai kĩhoti-othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.